Nĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ rĩrĩa minista wa ũgitĩri wa thiinĩ Fred Matiang'i atangathire tarĩki ya ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gũkũngũĩra mũthĩ wa Eid al-Adha kũrĩa etĩkia na arũmĩrĩri a ndini ya giithiramu nĩ rĩrĩa rĩu ĩcũngĩrĩirie njatũkano gatagatĩ ka atongoria a ndini ĩno. Akiaria arĩ mwena wa Garissa, mutongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Aden Duale nioritie Kadhi munene Ahmed Mudhar gũthingata mawira marĩa hetwo nĩ gatiba marĩa nĩ hamwe na gũtuithania macira ma kĩhiko kĩa ithiramu, gũtuithania macira ma ndigano, ũndũ ũmwe na gũtuithania macira megemainie na ũgai wa indo. And we are going to write to the Judicial Service Commission, where we have even a Muslim member, Judge Warsame. We will write to the Judicial Service Commission that employs the Chief Kadhi. And he should take me very seriously, because this time we will deal with him. Duale ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria ndini ĩno nĩ makũmithĩtie mũtugo wa Mombatha, makiuga ti rĩa mbere gũkorwo arĩ na mũrũgamo ngũrani na ũrĩa wĩ karenda-inĩ ya giithiramu. We don't hear him, we don't see him, we don't see him in the development of Islam in Kenya, we don't see him in Islamic functions, we only see him when he wants to divide the Muslim community in Kenya. Hii jambo la mwezi ni kazi amejitwika na si kazi yake, na ila hali anapotesha umma. Kwa hivyo kiwezekana judiciary lazima waingie. Tumesikia kwamba atachukuliwa hatua, na hiyo hatua tunataka ichukuliwe haraka, sivyo aidha abadilishwe, apewe mtu ambaye kwamba atakuwa anaongoza Waislamu wote, anawaleta watu kwa pamoja. Maya magithiaga na mbere, atongoria matiganĩte kuma Mombatha rĩu marenda Duale acũnge mũhera nethemane na kũingĩrĩra wabici ya Kadhi, akiuga mĩario yake ndĩkoretwo ĩgĩteithia na njĩra o yothe arũmĩrĩri a ndini ya giithiramu. Ihinda-inĩ rĩu kanjũ ya maimams hamwe na gĩkundi kĩa ahunjia kĩa CIPK rungu rwa mũikarĩri gĩtĩ wao Mohamed Khalifa nĩ moririe atongoria maheane itĩo na metheme na kũingĩria ũteti gwakinya nĩ maũndũ ma kĩndini. Tunashukuru kabisa kwamba tumepata siku hii kwamba ni public holiday, na tunaomba katika idi zetu zote mbili, Eid al-Adha na Eid al-Fitri, iwe zitaendelea kusherekewa Kenya na Wakenya wote kama hii siku ya leo. Mwena-inĩ wake ũrĩa warĩ seneta wa Mombatha Hassan Omar nĩ akomithirie Duale akiuga nĩ kamũmenyero akoretwo nako ga kũingĩrĩra atongoria a kĩndini. Sisi twajua kwamba kuna labda huenda kuna hitilafu kidogo, lakini pia si sawa kwa mkubwa ama kiongozi wa wengi ndani ya bunge. Katika kila jambo yeye maskini ni kurusha maneno tu. No na kũrĩ ũguo ndũgamano ĩno ndĩnagiria arũmĩrĩri a ndini ĩno gũkũngũĩra mambura maya kuma ituri itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Ndũmĩrĩri ya ũmũthĩ arĩ gũtheremio gwa thayũ na wendo gatagatĩ ka Kenya. Atongoria a kĩbũrũri na makĩria arĩa a giithiramu nĩ mathingatithĩtio gũthingataga watho kũringana na ũrĩa ũtariĩ. Handu-ini ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.